Muthikiriria nindakugeithia hari uri. Itikira ngunyite ugeni thiini wa thukuru ino ya Thabatũ haria tucemanagia kiumia guthoma kiugo kia Ngai na mieri ino itatu mweri wa April, May na June mwaka wa 2025 turathoma uhoro wigie maundu mahananitio mbica maruri uria ungithuthuria urathi wa Bibilia. Maundu mahananitio mbica maruri uria ungithuthuria urathi wa Bibilia. Ino lesson yandiketwo ni Sean Bunstra na ino ni lesson ya kenda na kiugo kia lesson ino ya kenda ni thiini wa Thaburi gicunji gia keri. Thiini wa Thaburi gicunji gia keri. Iyo niyo lesson iria irathomwo tariki 24 nginya tariki 30 mweri uyu wa May mwaka wa 2025. Muthomi wa lesson ino mugambo uria uraigua ni wa Esther Wanjiku na mutabariri ni Muratha wa Mugane. Nitucokie ngatho tuingire lesson ino. Muthingu ni ngatho nyingi tugucokeria o mundu haria ari akigua lesson ino. Tukuhoya tuitiririe roho waku mutheru tutongorie maundu maria tukuigua matwake matune na matutongorie thiini wa rugendo ruru turi we wi hamwe na ithui githii na mbere kurathima mundu o mundu uria urathikiriria na ukigua mahoya make na ukimwikaga wega na ukimuiragia gikeno giaku. Twahoya thiini wa Kristo Jesu mwathani witu, amen. Wi mwega muthikiriria, ino ni lesson ya kenda muthenya wa Thabatũ mweri wa 5 kana May tariki 24 mwaka wa 2025. Kiongo gia githomo gia kiumia giki ni thiini wa Thaburi gicunji kia 2. Thiini wa Thaburi na giki ni gicunji kia 2. Thoma ni undu wa wiruti wa kiumia giki icigo ici: Thaburi 46, Jeremia 4 kuma muhari wa 23 nginya wa 26, Thaburi 47 kuma muhari wa mbere nginya wena, Athesalonike wa mbere 4 kuma muhari wa 13 nginya wa 17, Thaburi 75 na kuguuririo 14 kuma muhari wa 6 nginya wa 12. Nituguthii tugithomaga icigo ici o tugithiaga na mbere na lesson ino. Gicigo gia kunyitana mutwe tuguthoma Thaburi 67 muhari wa 3 na muhari wa 4. Riugaga atiriri: reke ndurire ikugoce we Ngai, reke ndurire ciothe ikugoce, reke mabururi makene na maine ni undu wa gukena, ni amu ni ugatuira andu cira na kihoto na wathe mabururi maria mari thi. Muthikiriria, riria tugwiciria uhoro wa maundu ma muthiari, kaingi twiciragia uhoro wigie nyamu na mahinya maria mari thiini wa kuguuririo, na niguo ni mari itemi nene na ria bata. Indi korwo tiguo ri, Ngai ndangiamekirire thiini wa Bibilia niguo tumakurane, na no urore uhoro uyu thiini wa kuguuririo 1 muhari wa 3. No riri, urathi no uhiuranagia na uhoro ukonie mehia na kunyamarika, ituiro, mbara gatagati ka wega na uru, guthathaura kihoto na kwagararwo gwa kihoto, gwikwo uru na mangi maingi. Thaburi ningi ni itabanagia maundu maya na njira ndikiru muno, igathuthuria mauigui hakuhi mothe ma umundu, kuma nduma ya kurwo ni hinya o nginya gikeno kinene. Tukona Israeli makihariria kuhurana na mahinya ma nduma. Tugathoma uhoro wa andu makirua na kiuria gia gitumi kia Ngai kwaga kuhurana na uru na njira igwete oro rimwe, kiuria kiria hatari nganja ithuothe twaneyuria. Twerekagirio handu haria hamure tukone macokio, na ningi hagakorwo na mathaithana maingi kuri Ngai eta mumbi. Maya githi tomo maundu na ciuria iria mahinda-ini maya turatindikana namo ona ithui. Niguo kuri, na nikio gitumi gitu guthie na mbere guthathaura Thaburi, niguo tuthome makiria uhoro wa maundu maya ma uma wa bata muno. Ino ni lesson ya kenda muthenya wa Jumapili mweri wa 5 kana May tariki 25 mwaka wa 2025. Kiongo gia githomo kia Jumapili ino ni uteithio wa hakuhi muno hindi ya thina. Uteithio wa hakuhi muno hindi ya thina.
Mũthikĩrĩria tũgũthoma thaburi 46 tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya mwĩhoko tũngĩruta haha gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio cia ũtũũro wa rĩu na maũndũ marĩa tũĩ magoka thĩ matukũ-inĩ ma mũico, ta ũrĩa mbara nene ĩreyonania haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa thaburi 46 riugaga atĩrĩrĩ: Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ, ona hinya witũ, o we ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna. Tondũ ũcio tũtingĩĩtigĩra, ona thĩ ĩngĩthingitha na irĩma igwe iria-inĩ, ona maaĩ marĩo mangĩruruma na mahũyũke, nginya irĩma igathingithio nĩ nditi yamo. Nĩ kũrĩ rũũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo tũkenagia itũũra rĩa Ngai, gĩikaro kĩu kĩamũre kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngai arĩ kũu thĩinĩ wa itũũra rĩu, na rĩtikenyenyeka. Ngai nĩwe ũkarĩteithia kĩroko gũgĩkĩa. Ndũrĩrĩ nĩ iraronja, namo mothamaki makenyenya, nake agũthũka-rĩ, thĩ ĩgatweka. Jehova mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe kĩirigo gitũ kĩa hinya. Ũkai muone ciĩko iria Jehova ekĩte, ũkai muone ũrĩa akirĩtie thĩ ihooru. Aninaga mbara nginya ituri cia thĩ, oinaga ũta na agathethera itimũ, na agacina ngo na mwaki. Horerai na mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai. Nĩngatũũgĩrio ndũrĩrĩ-inĩ, na ndũũgĩrio thĩ yothe. Jehova mwene hinya wothe arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa Jakubu nĩwe kĩirigo gitũ kĩa hinya. Thaburi 46 ĩhana ta ĩrahutĩrĩria ũrutani tũcemanagia naguo ibuku-inĩ rĩa Ahibirania wa ũhoro wa kĩndũ kĩega makĩria. Jesũ nĩ mwega gũkĩra mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa gũkũ thĩ. Igongona rĩake nĩ rĩega gũkĩra magongona mothe ma nyamũ, naho handũ harĩa haamũre ha matu-inĩ nĩ hega gũkĩra mĩthemba ĩrĩa yakoragwo gũkũ thĩ. No thaburi ĩno ĩgeragĩra njĩra ĩngĩ. Mwandĩki ndaroya indo njega agaciringithania na indo njega makĩria. Araringithania thĩ ĩna ũregani na mogwati marĩa ũndũ ũcio ũrehete, na kĩĩranĩro kĩa maũndũ marĩa mega makĩria Ngai aratũbangĩra. Nĩma atĩ thaburi ĩno ĩiyũrĩte kĩĩrĩgĩrĩro na kĩĩranĩro, atĩ ona gatagatĩ-inĩ ka wagagu na magerio na mĩtangĩko na mbara iria ingĩtũkora-rĩ, mũico wa ũhoro twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na ũmenye atĩ nĩ niĩ Ngai, ta ũrĩa augĩte thĩinĩ wa thaburi 46:10, na ũhurũke thĩinĩ wa kũmenya na ma atĩ mũthenya ũmwe maya mothe nĩ magathira, na atĩ Ngai nĩ akambarario thĩinĩ wa thĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa mũhari wa 10. Ningĩ rora atĩ nĩ handĩkĩtwo haha atĩrĩ: tondũ ũcio tũtingĩĩtigĩra, ona thĩ ĩngĩthingitha na irĩma igwe iria-inĩ. Twathoma ũguo mũhari-inĩ wa 2. Mũndũ ndangĩaga kũririkana iũndũ iria ikahanĩka rĩrĩa agoka ihinda rĩa kerĩ. Hĩndĩ ĩyo igũrũ rĩkĩehera ta gĩkũnjo gĩa kũnjwo, nakĩo o kĩrĩma na gĩcigĩrĩra gĩkĩeherio handũ harĩa kĩarĩ. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6, mũhari wa 14. Ningĩ ta ũũ, kũrorereria na kũrehe na ihenya gũũka kwa mũthenya wa Ngai, kũrĩa gũgatũma igũrũ rĩninwo na rĩakane mwaki, nacio indo iria irĩ thĩinĩ warĩo citwekio na ũrugarĩ mũnene ma. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Petũrũ wa 2:3, mũhari wa 12. Thĩ ĩno tũrĩ na waganu wayo wothe ndĩgũtũũra tene na tene, na kĩrĩa gĩgoka thutha-inĩ gĩtwĩragĩra maũndũ marĩa meciria maitũ matangĩhota gũthugunda. No kwa ihinda rĩrĩ tũbataire tu kwĩyũmia, gũkirĩrĩria wĩtĩkia-inĩ, na kũrũmia kũguũrĩrio kwa Ngai kũrĩa tũrĩ nakuo, mũno makĩria thĩinĩ wa Jesũ mũtharaba-inĩ. Mũthikĩrĩria, ona maũndũ marĩ moru atĩa gũkũ thĩ na nĩ tũĩ no megũthũka makĩria-rĩ, nĩ mwĩhoko ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta harĩ ũmenyo waku wa ũhoro wa wega, hinya na mĩtugo ya Ngai? Ta wĩcirie igũrũ rĩa mũtharaba. Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 26, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio. Mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio. Rũthiomi rwa thaburi kaingĩ nĩ rwa ngerekano, no gwakinya nĩ ciugo iria irongoreirie ũrĩa thĩ itũ ĩkarĩkĩrĩria kũgarũrwo yerũhio-rĩ, tũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩciria atĩ no ngerekano tu.
Thaburi 46 ĩtũririkanagia atĩ thĩ ĩno tuonaga nĩ ĩkahutio mũno nĩ gũcoka gwa Kristo. No to mahiga moiki na maria manene makahutio. Marigĩrĩrio manene ma rũgano rwa thĩ magakorwo marĩ kũninwo kwa mothamaki ma thĩ, mĩtaratara ĩtarĩ mĩkinyanĩru ya wathani wa mũndũ ĩrĩa ĩtũire ĩrehete ruo rũingĩ makĩria ma mĩaka mĩhĩtũku. Mũico-inĩ ma hinya maya mothe na maũru na maruo mothe marĩa manarehere andũ nĩ magathira biũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Jeremia 4 kuma mũhari wa 23 nginya wa 26, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Tũrerwo atĩa haha ũhoro wa marigĩrĩrio ma thĩ ĩno o nginya gũkagĩa na igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21 mũhari wa mbere. Nĩtũthome ibuku rĩa Jeremia 4 kuma mũhari wa 23 nginya wa 26. Riugaga atĩrĩrĩ: ndacũthĩrĩirie thĩ, ngĩkĩona atĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ. Ningĩ ngĩcũthĩrĩria matu-inĩ, ngĩona atĩ gũtiarĩ na ũtheri. Ndacũthĩrĩria irĩma, ngĩona atĩ nĩ gũthingitha ciathingithaga, natuo tũrĩma tuothe nĩ kwerera twereraga. Ngĩcũthĩrĩria, ngĩona atĩ gũtiarĩ na andũ. Nyoni ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ciombũkĩte ikora. Ngĩcũthĩrĩria, ngĩona bũrũri ũrĩa waciaraga maciaro maingĩ watuĩkĩte o werũ mũtheri. Matũũra makuo mothe nĩ mamomokeire hau mbere ya Jehova, makagwa thĩ nĩ ũndũ wa marakara make mahiũ. Mũthikĩrĩria, ũrathi wa Bibilia nĩ ũtuonagia ũrĩa gũkahanĩkĩra thĩ ĩno. Kĩoneki kĩa Danieli 7 kwa mũhiano gĩtuonagia iria rĩna ihuhũkanio kũrĩa gatagatĩ warĩo kumaga mabũrũri ma thĩ. Huho cia njũkanĩrĩro na mbara ikahurutana igũrũ wa iria rĩa ndũrĩrĩ nĩrĩo thĩ, na rĩkauma mothamaki ma gũkũ thĩ maumanĩte thutha, na hatirĩ ona ũmwe ũngĩhota kũnina mathĩna marĩa magũmagĩra andũ a thĩ. Atongoria gũkũ thĩ arĩa twĩhokaga hakuhĩ hĩndĩ ciothe makoragwo marĩ o ehia na eyendi o ta ithuĩ andũ aya angĩ. Gũtirĩ ũthamaki ona ũmwe wa marĩa Danieli onirio watuĩkire mũciĩ mwega wa andũ a Ngai, ona gũtuĩka mamwe marĩ mega kũrĩ marĩa mangĩ. No nĩ tũĩ twĩna ũikaro ũthamaki-inĩ wa Ngai tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipi 3 mũhari wa 20, na ningĩ igũrũ mũno wa ihuhũkanio cia thĩ ĩno nĩ kũrĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtangĩehereka kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ezekieli 1 mũhari wa 26. Jesu arutanire atĩ nĩ ĩgathũka makĩria ihinda rĩa gũcoka gwa Kristo gwakuhĩrĩria thĩinĩ wa Mathayo 24, no tũkirĩrĩrie wĩtĩkia-inĩ tũtekũmakio nĩ ũrĩa ĩikaire, nĩ tondũ no tũmenye atĩ ndaremetwo nĩ gũtwarithia maũndũ na atĩ nĩ akahingia ciĩranĩro ciake. Ibuku rĩa Thaburi riugaga atĩrĩrĩ: mabũrũri makĩng'ũrĩka, mothamaki makĩeherio, akĩaria na mũgambo wake thĩ ĩgĩtwekio. Mwathani wa ita arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai wa Jakubu nĩwe wĩhitho witũ. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 46 mũhari wa 6 na wa 7. Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ matirathiĩ wega na matigũthiĩ wega. Ihinda rĩgoka. Ũcio nĩ ũndũ wa Jesu, nĩ ũndũ ũngĩ mwanya mũno. Mũthikĩrĩria, hatirĩ nganja thĩ itũ yonekage hana tetarĩ mũbango na kana mwerekera. Nĩ atĩ ũrathi wa Danieli 7 ũngĩtũteithia kuona atĩ mũico-inĩ wa ũhoro maũndũ nĩ magatwagĩrĩra twatũria wĩhokeku. Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 27 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ rungu rwa magũrũ make. Rungu rwa magũrũ make. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma Thaburi 47 kuma mũhari wa mbere nginya wena, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Rĩrauga atĩ ũhoro wa gĩikaro gitũ mũthia-inĩ ũthamaki-inĩ wa Kristo. Nĩ tũthome Thaburi 47 kuma mũhari wa mbere nginya wena. Riugaga atĩrĩrĩ: inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe, hũrai hĩ, ugĩrĩriai nĩ ũndũ wa Ngai, na mwanĩrĩre mũrĩ na gĩkeno. Jehova ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno kaĩ nĩ wa gwĩtigĩrwo-ĩ, o we mũthamaki mũnene ũrĩa wathaga thĩ yothe. Atoragia ndũrĩrĩ igaikara rungu rwitũ, irĩndĩ igaikara rungu rwa makinya maitũ. Nĩwe watũthurĩire igai ritũ, ithuĩ gĩkeno kĩa Jakubu o ũciendete. Mũthikĩrĩria,
Ihinda rĩgoka rĩ, kũrĩ na maũndũ mega mbere. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩgakinya rĩ, andũ nĩ manengerire Lucifer wathani wa thĩ, na ihinda rĩrĩa Shaitani ekinyirie gĩikaro-inĩ kĩa igũrũ ibuku-inĩ rĩa Ayubu, nĩeganire atĩ thĩ ĩno nĩ yake. Umĩte nakũ? Ngai akĩũria. Nyuma kũriũnga thĩ gũkũ na kũrĩa, na gũthiĩ magũrũ mbere na thutha igũrũ rĩayo. Shaitani agĩcokia thĩinĩ wa Ayubu 1:7. Shaitani anagĩrĩra atĩ thĩ nĩ yake. Kũgũrũ hĩndĩ ya tene kuonanagia kĩndũ nĩ gĩaku. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria riugaga atĩrĩrĩ: arahũka ũthiĩ magũrũ harĩ ũraihu na wariĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai akĩra Iburahĩmu, nĩ amu nĩ ngũkũhe ũtuĩke waku. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 13:17. Mũthikĩrĩria tũkũringithania Athesalonike wa mbere 4 kuma 13 nginya 17 na Zakaria 14:4, na tũrore wega magũrũ ma Kristo, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ motiganu marĩkũ ũrona gatagatĩ ka maandĩko maya? Na maratũruta atĩ ũhoro wa maũndũ maya marĩ na ũtiganu ona gũtuĩka nĩ makonainie magĩthathaũra ũthamaki mũkinyanĩru wa Kristo gũkũ thĩ ĩno. Nĩ tũthome Athesalonike wa mbere 4 kuma 13 nginya 17. Riugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũkwenda mũmenye ũhoro wa ma wa andũ arĩa makuĩte, nĩguo mũtigaikare mũrĩ na kĩeha ta andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Amu nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire na agĩcoka akĩriũka. Ũguo noguo twĩtĩkĩtie atĩ rĩrĩa Ngai akarehe Jesũ rĩngĩ, nĩ akarehithanĩria hamwe nake arĩa makuĩte metĩkĩtie Jesũ. Ũhoro ũyũ tũkũmũhe rĩu ũringaine na ũrutani wa Mwathani. Ithuĩ twĩ muoyo, o ithuĩ tũgakorwo twĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka rĩ, tũtikahĩta arĩa makuire. Amu Mwathani nĩ agoka kuma igũrũ agĩtanaga na mũgambo, nake mũraika mũnene nĩ akanĩrĩra, na karumbeta ka Ngai nĩ gakahuhwo. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makuire me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka, na ithuĩ arĩa tũgakorwo twĩ muoyo nĩ tũgacokanĩrĩra hamwe nao itu-inĩ, tũtũnge Mwathani rĩera-inĩ. Kwoguo tũgatũũraga na Mwathani hĩndĩ ciothe. Nĩ tũthome ibuku rĩa Zakaria 14:4, ugaga atĩrĩrĩ: mũthenya ũcio Mwathani nĩ akarũgama kĩrĩma igũrũ kĩa mĩtamaiyũ kĩrĩa kĩrĩ mwena wa na irathĩro wa Jerusalemu. Kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ nakĩo nĩ gĩgatũkana kerĩ kuma mwena wa irathĩro kinya mwena wa ithũĩro, na kĩgĩe na gĩtuamba kĩnene gatagatĩ. Nuthu yakĩo ĩrore na rũgongo, na nuthu ĩyo ĩngĩ ĩrore na kĩanda. Mũthikĩrĩria, akĩaria ũhoro wa ũrĩa Kristo ageka mũico-inĩ wa mĩaka 1000, Ellen G. White andĩkire ũũ: Kristo aikũrũkaga igũrũ rĩa kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ harĩa ambatĩire igũrũ thutha wa kũriũka gwake, na harĩa araika macokerire kĩĩranĩro gĩake gĩa gũgacoka. Mũnabii augaga ũũ: Mwathani Ngai wakwa nĩ agoka, na atheru othe moke hamwe nawe. Namo magũrũ make nĩ makarũgama mũthenya ũcio igũrũ rĩa kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ, kĩrĩa kĩrĩ mbere ya Jerusalemu mwena wa irathĩro, nakĩo kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ nĩ gĩgatũka gatagatĩ, na nĩ hakagĩa mũkuru mũnene ma. Nake Mwathani nĩ agatuĩka mũthamaki igũrũ rĩa thĩ yothe, naguo mũthenya ũcio gũgakorwo na Mwathani o ũmwe, na rĩĩtwa rĩake rĩrĩ rĩmwe. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Zekaria 14:5, 4 na 9. Jerusalemu njerũ ĩgĩikũrũka na riri mũnene kuma matu-inĩ ĩkaigĩrĩrwo handũ harĩa hatheretio na haharĩirio kũmĩamũkĩra, nake Jesũ hamwe na andũ ake na araika makaingĩra itũũra rĩu itheru. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, peji 662 na 663. Mũthikĩrĩria, cũthĩrĩria wone mwĩhoko ũrĩa tũhetwo thĩinĩ wa Jesũ. Wĩcirie ũrĩa ũtũũro ũngĩkorwo wĩ mũritũ korwo maũndũ mothe mangĩthiraga kaimana mũndũ akua. Githĩ ndũngĩkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri? Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 28, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ ndibei na thakame. Ndibei na thakame.
Mũthikĩrĩria tũgũthoma Thaburi 75 na tũthome Mathayo 26 kuma mũhari wa 26 nginya wa 29 na kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa 9 nginya wa 12. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Thaburi ĩno ĩraguũranĩria atĩ ũhoro wa maũndũ mamwe ma ituĩro rĩa ciira, na ningĩ maandĩko maya mangĩ maratũteithia atĩa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ macio. Nĩ tũthome Thaburi 75. Riugaga atĩrĩrĩ: Wee Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ hakuhĩ. Andũ maheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku cia magegania. Ugaga atĩrĩ: Nĩ niĩ thuuraga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Nĩ niĩ nduanagĩra ciira na kĩhooto. Rĩrĩa thĩ na andũ aya othe mathingitha, nĩ niĩ nyitagĩrĩra itugĩ ciayo ngacirũmia. Andũ arĩa etĩĩi ngũmera atĩrĩ: Mũtigacooke kwĩraha. Na arĩa aaganu ngamera atĩrĩ: Mũtikambararie hĩa cianyu. Tigai kwambararia hĩa cianyu na igũrũ, mũtige kwaria mũũmĩtie ngingo. Nĩ ũndũ-rĩ, ũhoro wa gũtũũgĩria mũndũ nduumaga na irathĩro kana ithũĩro, ona kana kuuma werũ-inĩ. No rĩrĩ, nĩ Ngai ũtuanagĩra ciira. Anyihagia mũndũ ũmwe na agatũũgĩria ũrĩa ũngĩ. Jehova anyitĩte gĩkombe kĩiyũrĩte ndibei ĩrĩ na mũhũũyũ, ĩtukanĩtio na mahuti manungi wega. Amĩonoragia, nao andũ othe aaganu a thĩ makamĩnyua, makainĩkĩrĩra nginya itata rĩa mũthia. No niĩ-rĩ, nĩ ngumbũra ũhoro ũyũ nginya tene. Ndĩrĩinaga ũgooci kũrĩ Ngai wa Jakubu. Nĩ ngarenga hĩa cia andũ arĩa othe aganu, no hĩa cia arĩa athingu nĩ ikambarario. Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 26 kuma mũhari wa 26 nginya wa 29. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩa maarĩaga, Jesũ akĩoya mũgate, agĩcookia ngatho, akĩwenyũranga, akĩhe arutwo ake, akĩmeera atĩrĩ: Oyai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Agĩcooka akĩoya gĩkombe, agĩcookia ngatho, akĩmanengera, akĩmeera atĩrĩ: Nyuanĩrai inyuothe. Ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro, ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrekanĩrwo kwa mehia. Ngũmwĩra atĩrĩ, ndikũnyua rĩngĩ ndibei ya maciaro ma mũthabibũ kuuma rĩu nginya mũthenya ũrĩa ngamĩnyuanĩra na inyuĩ ĩrĩ njerũ ũthamaki-inĩ wa Baba. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa 9 nginya wa 12 riugaga atĩrĩrĩ: Ningĩ mũraika wa gatatũ akĩmarũmĩrĩra, nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ: Mũndũ o wothe angĩhooya nyamũ ĩyo na mũhiano wayo, na ekĩrwo rũũri rwayo thiithi kana guoko-rĩ, o nake nĩ akanyua ndibei ĩyo ya marakara ma Ngai, ĩrĩa ĩitĩrĩirwo gĩkombe-inĩ kĩa mang'ũrĩ make ĩtatukanĩtio na kĩndũ. Nake nĩ akanyariirwo na mwaki wa ũbiriti mbere ya araika arĩa atheru na mbere ya Gatũrũme. Nayo ndogo ya kĩnyariirĩko kĩao ĩgũtũũra yambataga nginya tene na tene. Gũtirĩ kĩhurũko mũthenya kana ũtukũ kũrĩ arĩa mahoyaga nyamũ ĩyo na mũhiano wayo, kana kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rwa rĩĩtwa rĩayo. Haha nĩ habataire ũkirĩrĩria harĩ andũ arĩa amũre, o arĩa maathĩkagĩra maathani ma Ngai na magatũũra marĩ ehokeku harĩ Jesũ. Kũrĩ mawoni mamwe ma atĩ thaburi ĩno yainirwo thutha wa kwanangwo gwa ita rĩa mbaara rĩa Senakeribu na njĩra ya kĩama, kũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Maũndũ ma Tene wa kerĩ 32 na Thamaki wa kerĩ 19, rũgano rũrĩa ruonekaga kũrotithĩrĩria kũninwo kwa mũthia kwa arĩa aganu thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20. Andũ a Ngai me thĩinĩ wa itũũra itheru marĩ hamwe na mũthamaki wao mũthingu, rĩrĩa mbũtũ cia arĩa aganu cimathiũrũrũkagĩria ikamokĩrĩra, nacio ikaninwo nĩ Ngai we mwene. Ũndũ ũmwe Ngai arũngaga ituĩro-inĩ rĩake nĩ kũhũthĩrwo kũũru kwa wathani thĩinĩ wa thĩ ĩno itũ ĩgwĩte. Andũ ayo matigana gũgatũũra nĩ ũndũ wa kũguna andũ arĩa angĩ, ona kana gũkumithia Ngai, no nĩ ũndũ wao ene tu. Mahinda maya kwa njĩra nyingĩ tũratũũra na maũndũ marĩa marehetwo nĩ ithuĩ gũthuura gwĩtĩkia atĩ gũtirĩ gĩtũmi kĩa maũndũ, ona kana kĩonereria kĩa mĩtugo thĩinĩ wa thĩ iria nyũmbe. Akorwo nĩ gũkũgĩa gĩtũmi-rĩ, mũtaaramu wĩtagwo Friedrich Nietzsche atĩtĩrithĩtie atĩ no nginya twĩthundũrĩre ithuĩ ene na tũtue atĩ thĩ ĩtũũraga nĩ ũndũ wa gũtũteithia. O mũndũ agagĩikaraga tarĩ Ngai.
Mũndũ ena kĩhoto gĩa kũũria atĩrĩ, mwĩcirĩrie ũyũ wateithirie Nietzsche atĩa we mwene? Ndwamũteithirie mũno. Nĩ kũgũrũka agũrũkire, akĩgwa njĩra-inĩ ĩmwe bũrũri-inĩ wa Italia, akĩgeria kũgiria mũndũ kũhũra mbarathi. Agĩcoka agĩikara mĩaka ĩngĩ 11 arĩ mũrwaru meciria o nginya agĩkua mwaka wa 1900. Ona maũndũ marĩ moru atĩa-rĩ, ithuĩ etĩkia tũririkanagio tũtũũre na kĩĩrĩgĩrĩro na tũtikarorage matukũ marĩa magoka na mwĩcirĩrie wa marĩa mekuo. Nĩ ũhũthũ gũte kĩĩrĩgĩrĩro, tũkĩona itugĩ cia mũtũũrĩre igĩthiĩ o ikĩhũthagio nĩ ngoro na meciria marĩa matoĩ Ngai, kana arĩa mawoni mao makoniĩ Ngai matakoragwo Bibilia-inĩ. Tũratũũra mahinda-inĩ marĩa mĩrũgamo ĩkoniĩ mĩtugo ona maũndũ manini ta hũra cia andũ cia arũme na aka ĩrahũranwo nayo, ona akorwo no mĩena-inĩ ĩmwe ya thĩ. Mĩthemba ĩmwe ya waganu, maũndũ marĩa andũ maiguaga thoni kwaria ona keheri-inĩ, rĩu marakenererwo na magakũngũĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ mathũkĩte. Mũthikĩrĩria, ona akorwo no nginya tũnyite itemi ritũ rĩu nĩguo tũgerie kwagĩrithia ũtũũro wa andũ arĩa angĩ-rĩ, nĩkĩ arĩ ũndũ wa bata kũririkana atĩ no mũhaka thĩ ĩno ĩkamba kũninwo biũ na kũmbwo thĩ ĩngĩ ya ũngai nĩguo maũndũ makagĩrithio marigĩrĩrio-inĩ? Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa aramithi, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 29, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa aramithi ĩno nĩ nĩguo ũhonokio waku ũmenyekane. Nĩguo ũhonokio waku ũmenyekane. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma Thaburi 67, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Rwĩmbo rũrũ rwa kũgoca rũragũteithia atĩa gũtaũkĩrwo nĩ itemi rĩa andũ a Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa 6 nginya wa 12? Nĩ tũthome Thaburi 67 yugaga atĩrĩrĩ: Ngai arotũkinyĩria wega wake na atũrathime, na atũme ũthiũ wake ũtwarĩre, nĩguo njĩra ciaku imenyeke gũkũ thĩ, ũhonokio waku ũmenywo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Andũ marokũgoca we Ngai, andũ othe marogũkumia. Ndũrĩrĩ nĩ icanjamũke na cikũinĩre nĩ gũkena, nĩ gũkorwo wathaga andũ na kĩhoto, na ũgatongoria ndũrĩrĩ iria irĩ gũkũ thĩ. Andũ marokũgoca we Ngai, andũ othe marogũkumia. Hĩndĩ ĩyo bũrũri nĩ ũkaruta magetha maguo, na Ngai, o we Ngai witũ, nĩ agatũrathima. Ngai nĩ agatũrathima, nacio ituri ciothe cia thĩ nĩ ikamwĩtigĩra. Mũthikĩrĩria, mainjinia ma MIT nĩ mathondekete rangi mũirũ wa kũhakwo igũrũ, ũrĩa ũtũmaga indo iria ciahakwo guo hakuhĩ ciage kuonekana na maitho. Rangi ũcio ũthondeketwo na tũmĩberethi tũnini makĩria twĩtagwo nanotubes, naguo nĩ mũirũ mũno makĩria wa kĩndũ o gĩothe kĩngĩ kĩirũ kĩrĩ gĩathondekwo. Indo iria irathondeka rangi ũyũ nĩ ihotaga kũnyua gĩcunjĩ kĩa 99.995 harĩ igana gĩa ũtheri wothe wonekaga. Ona ũtheri mũcangararu mũno ndũhotaga gũtũma indo iria ihakĩtwo rangi ũyũ cioneke. Thaburi 67 yambagia na ithaithana kũrĩ Ngai, atũme ũthiũ wake ũtwarĩre, nĩguo njĩra ciaku imenyekane gũkũ thĩ, ta ũrĩa twathoma mũhari wa 1 na wa 2. Mũbango-inĩ wa ũhonokio, Ngai nĩ athondekete njĩra ya ehia gũcokio hakuhĩ nake, o rĩmwe harĩa harĩ ũtugi matekũninwo nĩ ũtugi wake, na ona rĩu ũtũũro-inĩ ũyũ mũtharaba wa Kristo nĩ ũhotithagia ũthiũ wa Ngai ũtwarĩre. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Ngai endaga tuonanie ũtheri wake kũrĩ thĩ ĩno ĩngĩ yothe. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wahetwo Isiraeli. Hekarũ yarĩ ĩtuĩke nyũmba ya mahoya ya mabũrũri mothe. Thĩinĩ wa Isaia augaga atĩrĩrĩ: Onao nĩ ngamarehe kĩrĩma-inĩ gĩakwa gĩtheru, na ndĩmahe gĩkeno nyũmba-inĩ yakwa ya mahoya. Maruta mao ma njino na magongona mao nĩ magetĩkĩrwo kĩgongona-inĩ gĩakwa, nĩ amu nyũmba yakwa nĩ ĩgetwo nyũmba ya mahoya ya mabũrũri mothe. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Isaia 56 mũhari wa 7. Thĩinĩ wa thaburi ĩno, Daudi nĩ atũririkanagia atĩ Ngai nĩ endaga njĩra yake ĩmenyeke thĩinĩ wa thĩ, ũhonokio wake kũrĩ mabũrũri mothe, tũrĩa twathoma mũhari wa 2. Nĩ ũndũ wa kĩeha atĩ andũ a Ngai maita maingĩ nĩ magaga kũruta wĩra ũyũ.
Maandĩko-inĩ mohoro wa Isiraeli thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ harĩ mahinda ma nduma makoragwo ho, na no taguo kũrĩ rũgano-inĩ rwa kanitha ya Akristiano rwa mĩaka ĩno 2000 mĩhĩtũku. Nĩ ta tũhakĩte ngoro citũ rangi mũirũ makĩria tũkaiganĩra kũnyua ũtheri wa Ngai tũtekũũcangararia. Rĩmwe tũtuaga kĩũngano kĩa matigari ma Ngai tarĩ mũthemba wa nyũmba ya gweterera ndege kĩigĩirwo andũ arĩa ombũki mũno kĩroho, na tũkoneka tũiganĩire o ũũ wega atĩ andũ acio angĩ no maikare nyũmba ya gweterera ĩrĩa ĩ inegene rĩingĩ na ĩtarĩ horeru hakuhĩ na kĩhingo kĩa ndege, mateharĩirie gũthiĩ rũgendo rũrĩa rũrĩ mbere. No kanitha ya matigari kũringana na Kũguũrĩrio 14 ndĩiganagĩrio nĩ o kũrũgama Zayuni na Kristo marĩirwo nĩ ũtheri wake. Handũ ha ũguo, mombũkaga ũthiũ wa thĩ yothe magĩthaitha andũ othe mathiĩ hamwe nao kĩrĩma-inĩ gĩtheru kĩa Ngai. Mũthikĩrĩria, twagĩrĩirwo nĩ kũigua atĩa twĩ ta kanitha na ta o mũndũ kĩũmbe ũigĩrĩrĩki wa gũthomithia arĩa angĩ mohoro maya ma ũma ũyũ twendete ũũ? Ĩno nĩ lesson ya 9 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 30 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Matukũ-inĩ ma maithe makũrũ, hinya wa Roho Mũtheru wonanagio kaingĩ na njĩra ĩroneka wega, no nduonanagio na ũiyũrĩrĩru waguo. Rĩu magĩathĩkĩra uge wa mũhonokia, arũmĩrĩri ake nĩ mategaga mathaithana ma kũheo kĩheo gĩkĩ, na kuo matu-inĩ Kristo nĩ ongagĩrĩra mahoya make. Nĩ atirie igai rĩa kĩheo kĩa Roho ũcio, na nĩgetha awĩitĩrĩre igũrũ wa andũ ake. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Acts of the Apostles, karatathi ka 37. Atũmwo nĩ mathĩtwo kũheana ũira wa Kristo o nginya mũico wa thĩ thĩinĩ wa Atũmwo 1:8, wĩra ũrĩa ũkanĩrĩra gũcoka gwa Kristo ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 24:14. Nĩ wĩra witũ gũtwarithia na mbere ũndũ ũcio mambĩrĩirie. Rĩrĩa Kristo atwĩrire tũtwarĩre thĩ yothe ũhoro mwega-rĩ, ndatũtiganĩirie twĩcirie njĩra ya gwĩka ũguo. Wĩra ũcio wathanagĩrwo kuuma handũ-inĩ harĩa haamũre ha matu-inĩ. Wĩra witũ nĩ mũhĩmbĩrie mũno thĩinĩ wa Kristo. Nĩwe ũtuonagia njĩra na agatũhe hinya. Ũyũ nĩ wĩra wake ti witũ. Tũũragio tũmume thutha. No wone atĩ nĩguo gwathiaga na Isiraeli. Ngai ameraga marũmĩrĩre ũrĩa amera, nake ageka maũndũ monekaga ta matangĩhotekeka. Roho Mũtheru nĩ arĩkĩtie kwambĩrĩria wĩra thĩinĩ wa aruna aitũ. Tũrorio tũkorwo ho ihinda rĩa gũtua itua rĩa kinya, nĩguo tũmanyite ũgeni meturanĩre na andũ a Ngai makĩrũgama na gatũrũme Zayuni. To mũhaka tũthundũre njĩra njerũ na mĩĩkĩre mĩerũ ya maũndũ, amu tũtirĩ twakorwo tũrĩ arũgamĩrĩri a wĩra ũyũ. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Kũrĩ na andũ aingĩ matakinyĩirwo, onakorwo ndũmĩrĩri cia araika arĩa atatũ nĩ ithiĩte thĩ yothe. Thĩinĩ wa kĩrathi, arĩrĩriai ũrĩa ithuĩ twĩ ta kanitha tũngĩhota kũruta wĩra ũyũ Kristo aratũhũthĩra kũruta. Tũngĩruta atĩa kwaga gũkua ngoro onakorwo nĩ ma atĩ andũ aingĩ matirĩ maigua maũndũ maya ma ũma wa matukũ ma mũico. Kĩũria kĩa 2. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 5, Johana nĩonagio gĩkũnjo gĩtarĩ gĩtumũre, gĩkĩnengerwo gatũrũme nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Ndumo cia gĩkũnjo kĩu ciatumũrwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6-rĩ, tũkona rũgano rwa kanitha wa kĩrĩkanĩro kĩerũ rũrathĩtwo na njĩra ĩgwete o nginya mũico wa mahinda. Kumana na ũtaarĩrio ũyũ nĩ atĩa tũngĩthoma ũhoro wa ũrĩa Ngai atuĩte kũrĩkia wĩra ũcio. Kĩũria gĩa 3. Nĩ maũndũ marĩkũ tũrona marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ mangĩtũma na njĩra hũthũ kũgĩe na kĩrĩa tũĩ nĩ kĩroka kũringana na Kũguũrĩrio 13 na Kũguũrĩrio 14? Nĩ igirĩrĩria irĩkũ itigarĩte? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũhe thayũ. Mũthikĩrĩria, lesson ya 9 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 10, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya 10 ya Mĩĩ tarĩki 31 nginya Juni tarĩki 6 mwaka wa 2025. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ kũhingio kwa mahinda.
ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ kũhingio kwa mahinda. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ, thiĩ na mbere na wĩruti ũrĩa wĩnaguo. Rĩu tũkũingĩra haha tuganĩre ũhoro, Mwathani agũtongorie kiumia gĩkĩ na gwĩke wega. Tũcokie ngatho. Wa mũthingu nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokia nĩ wĩruti ũcio mwega twaigua na maũndũ marĩa mothe twathikĩrĩria magwetwo, tũteithie kũmataũkĩrwo na Roho waku, tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ Baba, no twĩke wega, tũkinyĩrie hĩndĩ ĩrĩa tũgakuona na maitho. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ, twahoya rathima mũndũ harĩa arĩ, no ũigue mahoya make twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.